Kuma ngwatanĩro ya NASA yoria arũmĩrĩri ayo meyumĩririe na kũrũrũngana gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, ikundi nyingĩ nĩ ciĩyumĩrĩtie na kũmenereria mĩrũrũngano ĩyo. No nĩ kũrĩ gĩkundi kĩmwe kĩyumĩrĩtie na gĩgatumũra ndereti hiũ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria, gĩkundi kĩa Nairobi Business Community. Kwĩyumĩria kwa njamba ici hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya NASA ya ica ikuhĩ nĩ kuonekire kũguoyohia arũrũngani amwe, gĩtũmi nĩ mamagiritanagia na gĩkundi kĩa Mũngĩkĩ, ũndũ ũrĩa o mareganĩte naguo kaimana. Nairobi Business Community nĩ rĩtwa rĩrahũthĩrwo mũno no kũrĩ andũ aingĩ no rĩtwa rĩrĩ na kĩriga. Andũ marenda thayũ thĩinĩ wa Kenya, thĩinĩ wa all Africa. Tũtirenda ũhoro wa ũitĩki wa thakame, tũtirenda. Tũrenda thayũ, gĩkĩ gĩathuranwo mũndũ aikare kivyake. Kĩndũ kĩmwe ndũkanagerie gũkinya handũ ũikĩrie mũndũ ihiga kana ũikĩrie ngundi. Ithuĩ tũrahoya thayũ thĩinĩ wa Kenya. Amani Kenya. Kwĩyumĩria kwao na kũng'ethanĩra na arũrũngani a ngwatanĩro ya NASA kũringana nao nĩ kũgitĩra mabiacara mao ona ma maithe mao marĩa nĩ mburoti cia gũkomborithia, ngari cia ũkui ona biacara cia mĩarĩro. Ithuĩ twĩ ta business community nĩ tumĩrĩte na tũkauga indo citũ kana biacara citũ itikũrũgama rĩngĩ, nĩ tũgũthiĩ na mbere kũruta wĩra. Mũno mũno kahinda-inĩ gaka kwĩna mĩrũrũngano mĩingĩ ĩrathaganio nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa NASA, na nĩ tũramera wega tũkamera ithuĩ nĩ ithuĩ investors, maithe maitũ nĩo marũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri ũyũ, na indo nyingĩ iria mũrona ciĩ thĩinĩ wa Nairobi, nyũmba icio ciakĩtwo Nairobi, ciakĩtwo nĩ aikari kana nĩ andũ arĩa maikaraga Kiambu na Murang'a. Ũguo ithuĩ nĩ ithuĩ ciana cia Mau Mau, na nĩkĩo tumĩrĩire tumĩrĩte kũ defend indo citũ kana indo cia maithe maitũ. No nyende Jehova ũcio ũtũũraga na ũcio wambirwo mũtĩ-inĩ rĩ, arũgame na kĩhoto, okorwo he mũndũ wonekanĩte na banga, hatirĩ mũndũ ũthiĩte na banga. Rĩu tiga banga nginya nyahunyũ gũtirĩ, tiga o maroya mahiga, ithuĩ nginya nyahunyũ tũtirĩ kana thimbũ, ithuĩ tũrathiĩ thayũ. Na korwo kĩndũ kĩmwe no mwĩrore Nairobi nginya ira. Nairobi Business Community nĩ matheretie rĩtwa rĩao rĩa gũkuruhanio na ikundi oro ciothe na no mahinyĩrĩirie atĩ no megũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria kũngĩkinyanĩria NASA no ĩgũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano. Ithuĩ tũtirĩ andũ a mũngĩkĩ, ithuĩ tũrĩ andũ manyitanĩte na makabira mothe marĩa marutagĩra biacara Nairobi, arĩa mendete thayũ wa mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tũkaumĩra tũkauga mĩrũrũngano yothe ĩgũthaganio nĩ andũ a siasa ndĩkagirĩrĩrie biacara citũ ithiĩ na mbere. Hata ukipiga hesabu nikuulize, imetumia pesa ngapi hii kuweka hii duka? Kitu moja ni classic, ni zaidi ya half a million, ni ukweli? Ukuje univunjie kwa hiyo mlango. Unafikiri kwanza unaweza sikizana na yeye? Alafu bado unadita mimi ni business community. I can never tolerate that. That is not my nature. I have sweated to be in here. Ni ukweli, nimesweat kuwa wapi? Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ken wa Kũraya.